mamwe ma Malaria tukuhariririe INooro hwaini. Mwahu wa Azimio gutetia icunje iria hetukie cia watho wa kigina uria wirigirirwo gwikirwo kirore ni President Ruto. Kanjo ya makanitha NCC keikuria thirikari enyihie mahuthiro mayo handu ha gukuithia muingi murigo wa magoti. Thirikari kurekereria ciringi bilioni 16 cia kuhura akuru njeki na aria mari mawathe. Ora makenda gwika tuthinge moria gutire mbeca. Ona mangika atia, ona mangikira thuburia mutwe, ona mangiruta nguo, ona magure wa bebe gutire mbeca cia kumanengera. Thirikari kwira ma MCA maigandire na mishara yao ikiuga ndire na mbeca cia kumongerera. Aisikiki Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ hwaini wa umuthi kuri tariki 22 mweri wa gatandatu mwaka ni wa 2023 tugakunyita ogeni mohoro-ini maitu ma INooro hwaini kuria tukuhaririirie mohoro kuma miena ngurani ya bururi tukiambira mohoro waitu ni njetaho Kate Muthoni. Mumemerekia witu na njira ya ciiko etagwo Wangari wa Macharia na ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina na riu tukiingira mutaburuko-ini wa mohoro. Ngwataniro ya Azimio One Kenya Alliance yoretie arumiriri ao makeyumiria kwa wingi wa keri kiumia turorete niguo makorwo magithugunda njira cia kugwithia thogora wa muturire uria wirigireire kwambatira kumana na icunjĩ imwe cia watho wa kigina kuhitukio bunge-ini. Ngwataniro ino yugite tondu watho ucio urahetukirio bunge-ini urahetukirio mugaru na wendi wa muingi matikiri na undu ungi wa gwika otiga kuhugukira njira ingi iria cigutuma thirikari imathikiririe. Waweru wa Nyambura ni uratwambiriria mohoro maitu na ripoti ino. Thutha wa kuremwo kwambikira mung'ethaniro murumu mendekithia mawatho mweru wa kigina bunge-ini ya bururi maria na njira nene mahitukitio kuringana na wendi wa thirikari, ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance yugite ati kuri na njira ingi cia kuonia thirikari ati ni yagiriire guthikiriria kayu ka muingi karia kareganite na mawatho maya meru. We have decided to invite Kenyans to a consultation at the Kamukuji grounds next Tuesday, the 27th of June at 10 a.m., where the next course of action will be decided. Whenever, as a people, we have come together, we have always found a solution, even to our worst problems. Bunge ni irahitukirie mendekithia matatu maria maratuthurite ndereti hiu watho-ini mweru wa kigina maria ni nyongerera ya igoti ria maguta nginya gicunjĩ gia 16 harĩ igana, igoti ria gicunjĩ kia 32.5 harĩ igana kia mishara ya kuma 500,000 nginya 800,000 na gicunjĩ kia 35 harĩ igana harĩ mishara ikirite ciringi 800,000 undu umwe na iruta ria gicunjĩ kia 1.5 harĩ igana ria nyumba cia thogora wa thi. Igoti ria gicunjĩ kia 8 harĩ igana kia maguta kiria gitinagio umuthi ni ciringi 13 na thendi 48, noguo ni kuga ati kiongererwo kuma mweri ukite igoti riri ria gukinya ciringi 25, noguo ni kuga ati thogora wa petro mweri twerekeire waya kuongererwo na kuma ciringi 10. It is indeed true that a rise in VAT by 8% will occasion a rise in fuel prices, Honorable Speaker. The chair has enumerated the railway development levy that has gone down. IDF has gone down. And those are taxes and levies on fuel, just as President William Ruto promised. Our people are suffering, and production, especially in our rural areas, is going to go to zero if we add tax on fuel. We know many of you think this is a nightmare that will probably fizzle out. Unfortunately, it is here with us and here to stay unless
we act now. Because we are not helpless, we can act. Magoti maya magirire kurutithio wira kuma tariki 1 mweri ukite, no maria maratinio kuma mishara-ini magataukika wega uria makahutia muturire wa Mukenya muthiaini wa mweri wa 7 wona Akenya mambiriria kwamukira mishara yao mwaka-ini mweru wa thirikari. Ona angikorwo thirikari ikoretwo ikinyitirira ati magoti maya ni mabata hari gucokia bururi barabara-ini ya gukura, ngwataniro ya Azimio yakindirite ati ino no njira imwe ya kuongerera mbeca ikumbi-ini ria thirikari iria citagateithia Mukenya, tondu mawatho-ini maya meru gutire makinya mena kiene maria magathikitwo kunyihia ungumania, wanangi na uici wa mbeca cia muingi. Where there has been inflation, we must now prepare for hyperinflation. With the new raft of taxes approved yesterday, especially the fuel tax, we must prepare that even the little that remained of our monies will simply vanish. Ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance enyitirire ati hari undu ungikwo kuiguithia thirikari ihunduke murugamo-ini wayo wa watho wa kigina iguru ria kiuria gia kana iguthie igoti-ini kana igutabania mirurungano. Tuesday is the day you get to know what we do. Thank you so much. Gerifotera INooro TV kuma mwena wa Upper Hill, kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru wa Nyambura ni riboti yo. Nayo kanju ya makanitha bururi-ini yuritie thirikari ibangire mahuthiro mayo kuringana na muigana wa mbeca uria uri kuo guku bururi-ini handu ha gukuithia muingi wa bururi murigongi wa magoti kuhetukira watho wa kigina uria urahetukio kuria bunge-ini. Kajeno oho no irenda thirikari ithinge mianya ya wici wa mbeca cia muingi o hamwe na ungumania mbere ya ithugundite mitaratara ya kuongerera magoti niguo kungania mbeca nyingaingi. Charles Gikuga Kariuki niwe na ripoti ino. Kanjo ya makanitha NCCK yuritie kamiti ya bajeti bunge-ini ya bururi ibange mathabu ma thirikari na njira ikuiganania mahuthiro na kigina kiria kirogotagwo ta igoti niguo kunyihia mitaratara iria iratuma Mukenya akuithio murigo muritu wa magoti. Ni baadhi ya matumizi ambayo hatuyaoni vizuri katika bajeti, na tunauliza serikali iangalie kwamba tuweze ku live within our means. Mwandiki munene wa kanjo ino Canon Chris Kenyanjui oritie president atongorie muhari-ini wa mbere kuhurana na ngukumio guku kanitha ikiendekithia aria othe mamurikitwo na gukuruhanio na ngukumio guthingatwo na gukinyukirio makinya ma watho. Kali na gitio na nitwaria mugathe president atongorie kuma from the top nigetha tuhote gucenjia meciria mandu muno aria makoretwo marugamirire honge ngurani thiini wa thirikari matikae gutobokia ciara ciao thiini wa the cookie jar, matige uici na matige ungumania. Kanjo ino enyitireirie mĩario ya aingĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ andũ kĩũmbe ikundi na honge ingĩ cia thĩinĩ na nja wa thirikari ĩrĩa cikoretwo cikiuga atĩ ona Kenya mangĩongererwo magoti no mĩanya ya kũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩũrĩra ta ya ungumania, ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ na ũici ndĩthingatwo, gũtirĩ makinya mekĩene megũtacũkio ta ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra. Akere nturana budget ino ri ndinekira marihi maro ni ruria twinaruo wa 1.6 trillion mwaka uyu turorete wa 2023-24 uguo wonganiriria na mahuthiri ma 3.6 na 1.6 budget itu irathie 4.4 trillion na riu icio ni ta double ya mbeca iria tureka atia turatanya kurogota. Handu-inĩ ha INooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thirikari kwa ihinda riri ndiri na mbeca cia kuongerera mushara
kuri ma MCA na ino ni ndumiriri ya munini wa president Rigathi Gachagua akiuga ma MCA mafatie kuiganira na kiria maheirwo ni commission ya SRC magitia iturwa icio hede ya kambeini mwaka muthiru. Mĩario ya munini wa president yokete rĩrĩ bunge cia kaunti imwe ihingetwo ikienda kuhinyĩrĩria rũhonge rwa mĩcara nĩ ruo SRC rumongerere mĩcara yao. MCA bunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru nĩo aica ikuhĩ kuongerera muhwa wao harĩ gũkinyanĩria mukana wa kũgomera wĩra makihinyĩrĩria commission ya mĩcara SRC kũrũmbũiya mendekithia mao harĩ nyongerera ya mĩcara ĩrĩa ĩrĩga gũkinyanĩrio. Marongereire 10,000 na 10,000 icio rĩ nĩ cia annual increment makahenia andũ nĩ mongerera mbia. Kuoguo ithuĩ twoiga atĩ nĩ twaregana na itua rĩu rĩa SRC Remuneration Commission. Ni mateta munini wa president Rigathi Gachagua aitĩrĩirie maĩ akiuga kwa ihinda rĩrĩ thirikari ndĩrĩ na mbeca na ndĩngĩona mbeca cia kũmongerera mĩcara. Ona mangĩka atĩa, ona mangĩkĩra thuburia mũtwe, ona mangĩruta nguo, ona mahũre wabibi, gũtirĩ mbeca cia kũmanengera. Rĩu rĩcio nĩguo ũhoro wa ma, ndũnĩnjaragia ndeto cia ma makauga atĩ ndĩ mũũru. Rĩu niĩ ngũtũranjaragia ndeto cia ma tondũ ũhoro wa ma nĩguo ũtũraga. Rĩu gũtirĩ mbeca. Gukorwo bunge imwe cia kaunti nĩ irĩkĩtie kũhingwo na ingĩ makĩria cia kuoya ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ Gachagua arauga ndũgũcenjia ũrĩa maũndũ mahana akĩra ma MCA nĩ mamenyaga mũcara ũrĩa ũheanagwo ona magĩetha iturwa ici. Job group ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũndũ ũretwo MCA nĩ job group ya mũndũ ũrandĩkwo wĩra mũthenya wa mbere, na ongerera thĩinĩ wa MCA zera twĩ bunge citũ tondũ for example gũkũ gwitũ Naikuru majority leader witũ nĩ ndagĩtarĩ, twĩna andũ athomu. Kwa tutiagĩrwo korwo tũgĩtwara job group ĩyo atwara andũ a beginners thĩinĩ wa wĩra. Ndũngĩũria wĩra wakinya uge atĩ mbeca nĩ nini. Nĩ makũmenya ũrĩa magwĩka. Ona ithuĩ tũrĩ okuo no kwĩyũmĩrĩria tũreyũmĩrĩria. Mũndũ aiganĩre na kĩrĩa kĩnini nakĩo. Amenya ũrĩa agwĩka ebange na mũndũ ndagethwe harĩa atangĩkinyĩra. Ũkorwo kĩrĩa tuĩ nakĩo ebange na kĩu kĩnini no maũndũ nĩ makwagĩra kũrĩa mbere. Kũngĩkagĩra rĩ nĩ makongererwo. No ti rĩu. Muthiaini wa kiumia githiru ngwatanĩro ya utongoria wa bunge cia county CAF ni arutire mukana wa thikũ 10 wa kuhinga bunge ciothe 47 wakorwo SRC etarũmbũĩtie mateta mao igũrũ rĩa nyongerera cia mĩcara iria ciĩrĩga gũkinyanĩrio. Ngeribotera INooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Gatho cia mwanya wa Ngoine riboti ona riboti yaku nĩ ũtũkwamba kũmũka nayo o hanini. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dayo, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dayo has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear what they talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for do? What's that for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo niene UFAA nĩ rũragucerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩ
nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kazi kana ngone gutumira nathi kuna gathimu niko kegatondo ndachikia hari akaunti gukorwo wina wathe ucio tiguo mwico wa mutu tutingithie kuhoya hoya tondu hakiri twina cio unithia handu ngetoe mwes kana queen wana wakuhiriria shiristi ngugukunjira nguo ciaku na ngucokie gicagi wanyita. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria na rĩu tũrarung'a ciĩgiĩ arĩa akũrũ. Thirikari nĩ irekereirie ciringi bilioni 16.7 cia gũteithĩrĩria andũ akũrũ na arĩa mena mawathe matũũra-inĩ rungu rwa mũtaratara wa Inua Jamii, na nĩ thutha wao kwamũkĩra mbeca ici thutha wa mĩeri 8. Akĩaria na INooro TV thutha wa kũrekereria mbeca icio, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte arĩa me rungu rwa mũtaratara ũyũ mekwambĩrĩria gũciamũkĩra kwanjĩrĩria tarĩki 28 nĩ kiumia gĩũkĩte, na o mũndũ akamũkĩra ciringi 16,000. Jega wa Wambui ena riboti ĩno. Thutha wa mĩeri 8 kuma rĩrĩa arĩa me rungu rwa mũtaratara wa gũteithĩrĩria akũrũ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa Inua Jamii mamũkĩrire kĩgĩna kĩu kuma mũthenya wa gatatũ tarĩki 28 kiumia gĩũkĩte, nĩ mekwambĩrĩria gũciamũkĩra rĩngĩ thutha wa thirikari kũrekereria ciringi bilioni 16.7. Mũkinyĩtie harĩ ũhoro ũyũ tutindĩkĩte mũno. Akĩaria na INooro TV, mũnini wa President augĩte thengia wa mahũthĩro marĩa mothe thirikari ĩnamo maigĩte mũtaratara ũcio mbere, amwe akũrũ makoretwo makĩgerera moritũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na mbu ĩno nĩ irabataraga gwĩtĩkwo na ihenya. Na nĩkĩo tũracokanĩria mbeca icio na kũrĩ kũritũ. Nĩ maũndũ maitũ mũno marũgamĩte, no President na nĩ tũrauga reke twambe tũteithia akũrũ aya aitũ tondũ nĩ aciari aitũ, nĩ andũ aitũ na mena mathĩna, na andũ aciari acio aitũ mena mathĩna na ithuĩ tũtingĩigua tũiganĩire ngoro citũ. Ũguo ngwenda kũmera wĩra ũcio twĩ naguo, na nĩkĩo ndoka kũrugũria ũhoro ũcio niĩ mwene yendetwo nĩ President. Ũguo nĩ kuonania ũhoro ũcio nĩ ũnyitĩtwo na njĩra ya ũritũ mũno. We've had arrears that we have not paid from November to date, and we are happy to say that those funds are now ready. Government has released, Treasury has been able to give us 16.7 billion. Arĩa me mũtaratara-inĩ wa Inua Jamii megũkorwo makĩamũkĩra ciringi 16,000 cia mĩeri 8 iria makoretwo mategũciamũkĩra. Gachagua akiuga thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ ndũnecokera. President witũ mũthamaki wa bũrũri William Ruto nĩ athanĩte atĩ andũ acio nĩo marĩambaga kũrĩhwo mbere ya ithuĩ tũrĩhĩtwo, ithuĩ twĩna hinya na ithuĩ twĩhotete. Akũrũ acio aitũ acio mena mawathe, ciana icio cia ndigwa ikamba ikaheo mbeca ciao, andũ aya angĩ tũrarutagĩra thirikari nĩ tũgacoka tũkaheo. Ihinda rĩrĩ
Andũ mirioni 1.2 nĩo merungu rwa mũtaratara ũyũ na ugĩte nĩ mekuongerera mũigana wa andũ aya ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 yũkĩte onginyagia andũ mirioni 2.5. Kiuga kĩoneki gĩkĩ gĩgũkinyanĩrio nĩ mũtaratara ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ thirikari wa kuongerera magoti. Uguo nĩ tũkwenda kwĩra akũrũ aitũ maigua mũndũ akiuga tũtikongania igoti mamenye nĩo marĩ ona thĩna tondũ no nginya tuonganie igoti nĩgetha tũhote kũmateithia. Mbeca ici igũkorwo ikĩingĩra kũhĩtũkĩra bengi ya Cooperative, Equity, KCB, Kenya Women Microfinance, National Bank na Post Bank. Thutha wa mĩeri 8 matamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ, rĩu akũrũ matũũra-inĩ mena ũndũ wa gũkenerera ũndũ ũrĩa thirikari ĩthinyĩrĩirie na kuga itemi rĩayo nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ta ũyũ wa gũcererwo kana kwaga gũtũmĩrwo mbeca ici ndũnecokera matukũ megũka. Ngĩribotera INooro TV kuma Karen mũciĩ kwa mũnini wa president Zitagwo Jenga Wambui. Na tũrĩ o riboti-inĩ icio cia andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa makinyĩtie mĩaka ya kũheo mbeca ici cia Inua Jamii kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mahinyĩrĩirie thirikari yarĩre mĩtaratara mĩandũku ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũkĩra mbeca ici na njĩra hũthũ, makiuga kwa ihinda iraya gũkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa ĩgiragia mamũkĩre mbeca icio cia andũ akũrũ. Victor Kenothia nĩ acemanĩtie na amwe a akũrũ aya na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa andũ akũrũ na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Inua Jamii kĩheanagwo nĩ thirikari o mũico wa mweri kũrĩ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 kwambata. No na gĩkĩgathagĩrĩrio kũhatũra akũrũ kũrĩ ona gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa matakinyagĩrwo nĩ mbeca ici, na aya nĩo marenda thirikari yarĩre mĩtaratara mĩandandũku gũtigĩrĩra nĩ kĩaguna arĩa mabatiĩ. Macenjie mũtaratara matige gũtũrora na gĩthithi marore mĩaka tondũ hinya wa mwĩrĩ no ũrathiĩ ũgĩthiraga na mathĩna no maraingĩha. Koguo nĩ tũrahoya thirikari ĩtũmenyerere ithuĩ andũ akũrũ tũtikae gũgĩkua na ihenya. Maugĩte aingĩ ao matũraga mĩtũrĩre ya mĩnyamarĩko mĩtheri, kuona ũrĩa mũndũ akũra nĩguo mwĩrĩ wagaga hinya, akaremwo nĩ gũthiĩ ciĩbarũa na akanyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, noguo nĩ mabataraga mbeca cia kũmarũmbũiya. Heo onaki na tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno makĩria andũ arĩa akũrũ. Rĩu no ngakĩigua mathĩna maingĩ nĩ tondũ niona icio cia akũrũ ndirĩ ndaheo na ndũrũrũ ndirĩ ndandĩkwo. Twandĩkagwo ngaigua atĩ nĩ kũrandĩkanirwo na marĩtwa mathiĩ niĩ ndirĩ ndona riboti. Maroria thirikari yũke na mũtaratara mwandandũku wa kwandĩkithia arĩa makinyĩtie mĩaka ĩno nĩguo aingĩ ao mateithĩke. Na kũngĩhoteka ĩtũtonyie mũbango-inĩ wa thirikari wa HIF ĩtũrĩhagĩre ithuĩ andũ arĩa akũrũ. Njũrie thirikari ĩno itũ ĩtũririkane ithuĩ andũ akũrũ mahote gũtũteithia na nĩgetha tũkorwo tũgĩsurvive hamwe na andũ arĩa angĩ. Maabitha amwe a thirikari hamwe na atongoria ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia akũrũ ta Uhai Kenya marenda mbeca ici ikamakinyagĩra thimũ-inĩ ciao handũ ha bengi. Na korwo kwahotekeka thirikari ĩgĩe na mũbango wa digital ũndũ mbeca icio mangĩtũmagĩrwo thimũ-inĩ ciao ta ũrĩa tuonete maũndũ mothe nĩ makoretwo makĩmigrate magathiĩ digital form. Ũguo nĩ tũkũrigĩrĩria maũndũ maingĩ na ona ũteithio ũcio ũrĩkinyagĩra mũndũ o harĩa arĩ. Maita maingĩ nĩ ũkoraga ona fare ĩrĩa marahũthĩra gũthiĩ kũgĩra mbeca icio makorwo matigĩirio kĩndũ kĩnini. Mũbango ũcio ũrĩ ho, twetereire kana thirikari yetereire kĩna kĩandandũke nĩgetha tũhote gũkinyĩria arĩa matakinyĩirwo nĩ ũtungata ũcio. Aya marĩtie maya marĩ mwena wa Nguthũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Ngĩribotera INooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. First Lady Rachel Ruto nĩorĩtie atumia kuonjorithia mbeca iria monaga thutha wa kwĩgithia ikundi-inĩ. Akĩaria arĩ thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya mathomo ma kĩũngano kĩa atumia kĩa Joywo, First Lady erĩte atumia ihinda nĩ ikinyu manyitanĩre na thirikari nĩguo magunĩke na mĩtaratara ya wonjoria. Tuliwaita hapa siku ya leo kuwatia moyo, kusema kwamba tunajali maisha ya kina mama, maana ukibadilisha maisha ya mama umebadilisha maisha ya jamii. Kwa hivyo kina mama,
nataka tufanye biashara na tufanye bidii na tujue kwamba jamii inatuangalia, watoto wanatuangalia, nchi inatuangalia. Mimi niko hapa tayari kuwasaidia kwa mambo ya women economic empowerment, kwa sababu kina mama, hii mambo ya table banking, ukichukua pesa mpaka uende ufanye biashara. Kwa table banking, najua hatuna bodi yetu hapa, lakini huwa tunasema kwamba table banking ni kama hii mkono wako. Unaona? Hii vidole ni tofauti, si ni kweli? Tunasema kwamba hii kidole ya kwanza ni saving. Kufanya nini? Kusave. Ya pili tunasema ni kufanya nini? Kuomba ama kukopa. Na hii ya tatu ni kufanya nini? Kufanya biashara. Tunaelewana? Hii ya nne ni kufanya nini? Kurudisha. Nayo ngwatanĩro ya endia a irabu bũrũri-inĩ Bahalita nĩ yũrĩtie thirikari kana maabitha a thirikari merekerie bara ya njohi cia ibango kũrĩa ĩbatiĩ, magĩteta atĩ maabitha aya a thirikari makoretwo makĩagagia endia a irabu matũũra-inĩ handũ ha kwerekeria bara ĩno kũrĩ arĩa mathondekaga njohi icio cia ibango. Na kwa mwena wa Nanyukie, afitha a borithi hamwe na awathani wa matura ni mahithũkĩtie bangi ya mũigana wa ciringi 600 itũũra-inĩ rĩa Muthaiga. Ngũnjiri wa Wanjohi no wĩna riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũhũrana na wendia na ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana. Ngwatanĩro ya ene irabu na mĩkawa Bahalita nĩ ĩtetetie abitha a thirikari arĩa makoretwo makĩagagia endia a irabu matũũra-inĩ, makiuga bara ya njohi njĩkĩrĩre mũkana yagĩrĩire kwerekerio kũrĩ arĩa macithondekaga. Njohi ici twendagia tuithe tũthondekaga nĩ kũreherwo tũrehagĩrwo, koguo magĩkomenaga cira marona njohi ĩna ti njega rĩ, mabatiĩ gũthiĩ burua rĩrĩa makarũa na arĩa tondũ njohi ĩkĩrwo nĩ burua rĩrĩa njohi nĩ njega tondũ kũrora. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ gĩkĩ Boniface Gacoka, onjoria amorĩtie mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kũmarehe hamwe bara-inĩ ĩno, makiuga makiri ma andũ merekeire kũrũo nĩ mawĩra mao. Nĩ tũrahoya deputy president tũcoke o harĩa twanjĩire, tũikare thĩ twaranĩrie na nĩguo tũhote kuuga atĩrĩrĩ, nĩguo bara ĩno ĩhote gũtwarwo kũrĩa yagĩrĩire. Tuko na shida mingi sana tunajionea, especially our accounts. Unapata kwamba hii bombe inatengenezwa ya chang'aa, saa zingine ndio inaendelea kuhusu zaidi. Ndũmĩrĩri yake nĩ nyitwo mbaru nĩ Agnes Njeri ũrĩa nĩ mũnjoria kaunti-inĩ ya Naikuru, akiuga thirikari ĩngĩ ya kũingĩrĩra andũ aingĩ makũrwo nĩ mawĩra mao. Koguo mabatiĩ ona ithuĩ magatwĩta, mageta nene itũ makamoria tũrenda ũũ no tukafuata sheria ciao, na nene aitũ matwĩraga nĩguo tufuataga. Chang'aa mararũa nayo nĩ irabu iria cihĩtũkĩtio, iria cifuatĩte watho nĩcio marathi kũrũa nacio. Na andũ aya rĩ mararũa nao rĩ nĩ andũ mandĩkĩte andũ wĩra. Nakuo kaunti-inĩ ya Nanyuki, maabitha a borithi na arĩa awathani wa matũũra nĩ mahithũkĩtie bangi ya makĩria ma ciringi 600 mũciĩ gwa Kelvin Macharia itũũra-inĩ rĩa Muthaiga. Aya nĩ andũ arĩa marathũkia ciana citũ, na to ũcio wiki tũnyitĩte, nĩ tũnyitĩte ona angĩ ekinaĩ marendia bangi ĩyo, na kũrĩ kũndũ kũngĩ thigari citũ ihũthĩrĩte gũthuthuria. Nĩ tũkũria aciari marĩrie ciana itigatũmĩre ndawa ici cia kũrebia na bangi mũno. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Golden Dreams Land and Properties Limited marakurehera matu Ayana Gardens eka 15 kuma matu town ne brotisha 50 by 100 irina ready title deeds thogora ni shiriki ngiri magana meri ma mirongo itandatu cash na installment ni shiriki ngiri magana meri ma mirongo inana ukareha deposit ya shiriki ngiri magana mwe balance ukarekia na meri itandatu hora 0718004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Muremi, gashirithia uremi o hamwe na biashara yaku na Juhudi Kilimo. Juhudi Kilimo makoretwo muharine wa mbere guteithĩrĩria arĩmi na ahũri biashara kumahe ngombo cia interest ya thĩ biũ ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri biashara, check off loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Rĩu nĩ tũrĩ na honge Nairobi CBD nĩguo gũkũrehera ũtungata hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0709692000. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming life. Naikuru Reuni City. Na ta imagine yete wena 275,000 wena brought in Nakuru City. Eastlink Shelters Limited imanagwetira brought very prime share 50 by 100 iria iretwa Amani Gardens Nakuru. Brought ishishie Nakuru Mutaita, Miti Mingi Center, dakika 20 kuma Nakuru Town na shia mita 500 kuma Ramine. Na urehio kahora na mieri 3. Site visit ne all Wednesday na Saturday. Huradhimu 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokererege huradhimu 0745-430-430 kana 0748-332-332. A mosquito can enter from anywhere and prevent you from having a peaceful good night's rest. This is why I recommend the Motindum liquid electronic device. The Motindum powerful formula reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Gatho cia mwanya mwirore ni guthi na mbere kunyitanira na ithu na riu tugithi na mbere na mohoro kuria iharo-ini. Dereva Ota Tanak kuma Estonia niwe uhotire raundi ya mbere ya mahenya ma kilomita 4.8 mwena wa Kasarani thutha wa kurikia ihenya na ndagika 3 na second 18.3. Tanak agishagarara rukungu-ini rwa Kasarani nake Sebastian Ogel wa France auma wa keri na ndagika 3 na second 15. Karl Rovenpera auma wa gatatu na ndagika 3 na sekondi 16 na Thierry Neuville wa Belgium arikia ari wa kana na ndagika 3 na sekondi 16.7. Mahenya ma magathi na mbere rucio kiroko mwena wa Naivasha. Mahenya ma omwaka male wa marathon magatengerwo Jumamothi no ya kiumia giki runyanjara-ini rwa Nyamurwale wa county-ini ya Isiolo. Muhotani wa ihenya riri maita matandatu mwena wa atumia Frida Lodepa augite ni kunyita itemi mahenya-ini maya akihoka gutetera uhotani wake. Makiria ma atengeri 1,200 nio meandikithĩtie kunyita itemi mahenya-ini ma kilomita 21 na kilomita 10 na kilomita 5. Na kĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩonekaga kumana na mahenya ma lewa kĩhũthagĩrwo kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka na marĩa matũrigicĩirie o hamwe na gũthomithia arutwo kuma famĩlĩ iria itehotete. Nilikimbia lewa ya kwanza, nilikimbia kama nilikuwa na mtoto mdogo wa 4 months na sikuwa najua naweza kimbia nikimbie vizuri. Wakati nilienda nikajaribu, nilikuwa pia niko na weight kwa mzito. Wakati nikakimbia nikakuwa namba 3 na nikaona naweza kimbia hiyo leo.